Itũũra-inĩ rĩa Waguthu mwena wa Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu tũracera mũciĩ gwa Samuel Mwaura kũrĩa tũrakorerera o hĩndĩ acokio mũciĩ kuma thibitarĩ. Mwaura akoretwo na thĩna wa higo kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 5 na atwaragwo thibitarĩ thikũ 2 harĩ o kiumia nĩguo gũthambio higo na mũtumia wake Esther Waithira nĩwe ũmũtungatagĩra. Rĩu Samueli oimĩte dialysis akoragwo ahana tarĩ kũhorera gũkira, nĩ angĩahota kwĩyaria korwo nĩ ta mũthenya ta wa ira. Thĩna wa Mwaura wa higo no ũmwe harĩ mathĩna ma kĩmwĩrĩ marĩa akoretwo namo, kuona ica ikuhĩ nĩerĩga kũgwa na akiunĩka kũgũrũ. Gĩkĩ arĩ kĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩhũthĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa magũrũ, kuona ndangĩhota ona kwĩrũgamia. Gũgĩtuĩka ahũrwo mbica nĩ oinĩkĩte hip joint, tũkĩrwo ndangĩthondekerwo kũu, ena thĩna wa higo nĩ ekagwo dialysis na ekwenda thibitarĩ nene ĩna ICU na Nazarethi no HDU kũrĩ. Arokio theatre nĩ ekĩrirwo cuma, mekĩra cuma ĩkĩ fail kũingĩra, ĩmwe ĩkĩambatio karĩa ga gũkunĩka harĩa gakĩrega kũingĩrana. Na magĩciria kĩhonia nĩkĩoneka, mekorire o kĩambĩrĩria rĩngĩ, Mwaura akĩgathĩkwo cuma ya kerĩ na mbeca makĩria igĩbatarania. Ekĩrwo cuma ya kerĩ matiatwĩrire nĩ kũrĩha tũkarĩha cuma, tũgĩthiĩ twathire gwĩtio mbeca ingĩ 112,000 na magana hau ũguo. Ngĩmoria ciakĩ, gũgĩtuĩka nĩ inyuĩ mũrarĩhaga cu. Na ũũ nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩrikĩte thĩinĩ wa mathirĩ. O nginya kũndũ ndakinyĩrĩirwo kũmera kagombe ndĩnako kamwe twendie, makĩnjĩra ĩhĩ, baba oima thibitarĩ ndũrĩhotaga kũgũra iria o mũthenya o mũthenya. Niĩ ngĩiganĩra, ciana ikĩnjĩra nĩ igũkomba mbeca, na magĩkomba mbeca kũrĩa twĩna mathirĩ maingĩ mũno mene. Kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ ĩno no ĩtururĩirwo nĩ maũndũ, kuona no ĩrabatara mbeca makĩria cia kũgũra macini ya kũhotithia kũruta kĩronda gĩkĩ mahira. Kĩronda nĩ kĩratuthũkire na nĩ kĩronda kĩnene na kĩriku, no rĩu rĩrĩa tũrambire gũcoka kũrĩa ndacokeria ndagĩtarĩ ũcio wĩtagwo Mustafa akĩone, aranjĩrire tũgũre macini na macini ĩyo ĩrenda 20,000. Rĩu nĩ tondũ tũtirĩ na hinya wa macini rĩ, tũrauga tũkĩmũtware o dressing ĩ, tũthiage o mũthenya o mũthenya ĩ, twathiĩ dressing ĩyo nĩ tũrarĩha 500, wakamũiria rĩu twetereire tũkĩone mbia cia macini ĩyo. O mũthenya o mũthenya rĩu makoretwo makĩmũrokia thibitarĩ, na ũguo rĩrĩa angĩ marakũngũyagĩra mambura ma thigũkũ, mũciĩ ũyũ ũrakirĩte kĩeha na ihoru. Tondũ ndiendaga kũigua mũndũ ũngĩ njĩra Merry Christmas, tondũ rĩu ndonaga nĩma nĩ tũgũkena, ũyũ nĩ mũthuri ena kĩronda, nĩ tũkũrĩa na tũkene, no rĩu nĩ twagĩte mbia cia macini ĩyo ya kũmũthondeka, ngarigwo tũngĩkenio nĩkĩ twĩ ta bamĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ũtonga mũnene ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrakinyĩra nĩ kũhona kwa Mwaura, kuona hĩndĩ ĩmwe nĩahotaga kwĩrutĩra wĩra na kũrũgamĩrĩra mabataro mao. Nĩ korwo Ngai ateithia ona tuone mbia icio cia macini ĩyo ĩrerwo, ona kana ndarĩthiaga wĩra kũruta wĩra, o tũmuonage tu e gĩtugĩ kĩa bamĩrĩ. Kaba tũhacũrage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũtarĩ na thĩna wa mũrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Maya nĩmo mbica ĩyo.